itikirai ate uguo niguo kuri tondu hindi ria mundu agatigana na ithui ona mumwendete atia taru kuma ria maitu ahurukire Botop ona mwendete ona ukiriraga ha kou ari ndu rathi kumuikaria kana rathi kumuraria niki tima mwanyu riu ururathi kure aro kamera mamuthongia ni muikare hau barafu-ini iwe Ben iwe Esther mathainro ana guciarire muthuri kuiguithagia msuri rurathi ukamwira mam thongera turare niki Ngai ni Ngai waria mari muoyo no na inyweru ni mwitikire Ngai ni Ngai waria mari muoyo angikorwo baba wanyu miakere yothe anywete mata mama mwanyu miakere yothe amuciarite gutiri ndari aroka akoiga thongeria imama turare nake haha noga muri murona baba wanyu kou kana mukahurwo thimu mukerwo ni borithi ukai baba wanyu nareire thina ni madagitari arenda ki arenda ni mutumia yake mainuke muri muraigua tondu niki Ngai ni waria mari muoyo. Number 1, accept. Number 2, ona ginya gasukuru gatire na stress ndauga number 1 gakauga number 1. Number 2, be strong. Yai na hinya. At a time like this, it calls for strength. Yai na hinya. Number 3, get comforted. Mwana muomiririo na inywe muomiririe. Mwana yo kiade na inywe riraiho o mukiumagiriria. And number 5, you are not left alone. You have a family. You have a family. Tukiri haha. Kana tiguo. Nui ni ndiramwira ucio iria mwanjira kana cio ndiramucokeria. Kana tiguo ndireka andu a Ngai. Ndiramucokeria ucio iria mwaneire. Mwanjirire tiga kumaka bishop turi o haha. Mwenda ndimwire ati ongi turi o haha. We are your brothers, you have your sisters, we have your mothers here. Warora mwena uyu kwina atumia arika ria mami wanyu rora thutha muone mutirio ika. Praise the name of Jesus. Mutirio ika. O uria muronaga ndaima na guku Sami ngathi kwanyu tugatira na mami wanyu ona nywe muriuma kwanyu mugathi kwa ungi mugatira na mami wanyu. Praise the name of the Lord. Riu kindu murikaga ni kuinuka kaingi muthenda ka kome ariganwo kuruga. Baba wa Botop thaa 8 no nginya akome. Either mwe faraka na mwiko no nginya mutungatherie igirire. Praise the name of the Lord. No nginya igirire ono thoni wa Botop ni acungire ikai turi o hau. Ono hiki akomeire metha akiamba kuria ikai. And that is the nature and the life. No nginya mundu ciaritwo ni mundu matuko make makarengeka na ehere thino ya Ngai. Na tondu ni kwandike mundu muciare ni mundu matuko make ni magere na mayoirwo ni mitangiko. Itikirai ati maitu riu ni eherire mitangiko riu na nywe mutangike nginya mugakinya miaka ta yake na Ngai witu ateithia amukirie. Inyuothe mugakumiriria Botop na family yake Ngai witu aromuhe hinya na Ngai witu aromumiriria. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And everybody say